file any affidavit. It is I to go and... Sarah Wairimu aikarite rumande kwa ihinda rĩa thikũ 30 kuma rĩrĩa aikirio ngono na kũroneka ta maũndũ marathiĩ na mbere mahĩhĩrĩirie na kuongerera thikũ ciake cia gũikara thĩinĩ agĩgetĩka thitango. Muthenya wa ũmũthĩ ndũgamano nĩyumĩririe ya kana wakiri wake Philip Murugo nĩabatie kũrũgamĩrĩra Sarah ta wakiri, gũkĩrĩkana Murugo nĩ ũmwe wa atongoria a thitango cia mũingĩ, ũwona nĩ thengia wa Murugo gwĩtetera na kuga nĩyeheretie gĩturwa-inĩ kĩu. My lady, protect the officers. He has adversely mentioned the DCI's name. He's not going to the deputy. Yes, thank you. Many of the ones who are responsible for Top's death here. Mũhĩngo ũngĩ woneka kwĩyumĩria mwena wa thitango kiuga Wairimu nĩaririe mĩario ya kwagĩra igoti gĩtĩo ona cira ũyũ ũtarĩ ũrathikĩrĩrio na gũtuithanio. By fact that there is the issue of a public prosecutor, and there is the issue of your resignation, and there is the issue of the gazettement. Once that is clarified, this court is able to give directions as to the issues of the... Mũcirithania Stella Mutuku ũrĩa ũrathikĩrĩria cira ũyũ augire Wairimu ndangĩtĩka thitango ĩno nginyagia tarĩki 1 mweri wa 10 rĩrĩa maũndũ maya merĩ makarorwo. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Maina wa Mwangi.